Gutire wira utari humuka na kuruta wira hatari gwikiria kwiragwo gwatumire Jack ona thae makiria ugi uyu wa muthungu ugikirirwo ritu makiria ni kambuni ya Royal Media Services. Wira wandiki wa mohoro ni wira ukorwo wina stress nyingi muno na ni wira ukorwo na mathaa maingi muno. Tuka hatu gathaka ni tukotaga ku relax meciria hanini nigetha ukinuka muci ukuinuka uri mundu fresh ukirokera wira muthenya uyu ungi ukoroka wi mundu fresh. Riu hari andu matoeine na ni mamenya no muthi for the first time. You see now that also nirateithia na relationship ya andu kumenyana, you know, have fun together, laugh together. It also plays a part ya ko improve well-being ya mundu mwenyewe na also relationship ya your co-workers. O wakanaga kiumia aruti wira guku makahoria tumero kamera, mashini, anene makaiga ngufia ciao nene thi na gukunja sati, angi makaura thuti na kwihumba matonyo ma mathako, ona ndini gatigwo nja na kugwa kiharo-ini gwikenia. Riu hau atire na boss, we play. If it's table tennis, toka table tennis ri. Kwanza na kuigua muno ingihura boss wakwa ingimuhota. Riria moya muthako mwanjia kuthaka ndiramoya ta munene waku ibinda-ini riu uramoya ta gamemate. No wikore ringi ni wakena muno ni kumucinda uge kiundu ucoke ririkane Ngai ni munene wakwa. No makona haha ukirugaruga makona haha ukenete makona kumbe mundu ucio witu ni mundu approachable. Amukwa makahiuraniria, akadi makaranira, amefira makeyarira, a chess makareana mitwe, o mundu na hari coka ciake ingihota kwigathira wega. Mathako tatu tuguthakaga twakuhiuria mukwa ni tumathako tungiru twathakaga turi anyinyi gutire ingi kundu kungi ungionera mweke wa guthaka mathako ta macio. Tukoragwo na maundu mangi maingi. We walk, we do dance, cardio sessions and stuff. Ino ari kambuni iri tongoretio memerekia-ini gwakinya ni mathako gukoragwo ari guthaka hatari ithako. And also that element ga gucindana ri ithito wiguega ingicinda muthomi wa news uria uikaine na ni ndigiuikaine ni utumiro assignment urabatara gutengera ni utumiro maandamano urabatara gutengera koguo ungiaga gukorwo mundu flexible na mundu fit wira uyu rimwe no ukubote guku uhatikitwo ni moritu ma muturire aumaga huthiirwo ni meciria thutha wa gwikenia kwigarika kwiribariba na arunangi. Ukiuma hau magaye mundu tofauti ukamwe mundu relaxite wega ukamwe mundu mukenu akuma na marakara ukamwe mundu mukenu mutingikorwo mukithaka mithako mukiaragia maundu ma wira-ini koguo ni ukoraga ni undu ukubinguraga meciria ugatuma ukene. Mathako ta maya wira-ini no magacagiria ugima wa mwiri aingi magithara mweke uyu kunogora mwiri undu nja wa thingo cia guku ukoragwo ni wa kurihirwo. Mathako maya ni makoretwo magiteithia andu ati ona wi guku wira-ini ndugubatara ningi ume uingire jamu-ini ukietha handu ha guthie ringi ona gym kana ona kundu guthaka. Riri ndirioyaga ri ibinda riega ria gukorwo ngi exercise ndirio wira-ini ti ati ni kuma ndauma ndathie ndatiganiria wira wakwa no ndiraruta wira wakwa o ngi exerciseaga. Thutha wa mathaa matatu maikeno utekurikitie mbere yake mundu agiaga na hinya mweru wa guthie kumiumiria na angi makainuka makenete. Ndauma haha uguo ona guti kundu ungienda guthie uraigwa guthie uruke mucie wega withambe wajie gubanga wira wa rucio wega unaona ona hakiri irugamite uguo ri koraga mundu akinya Friday energy yake ni ithiete thi no ria uramenya riu ni ukahatu gathaka ndugakenanira ona Friday ri andu magutaraga muno makoma very energetic na todo na thathi wa nguku ni uhumukagwo ri noguo na wira guku humukagwo andu maikirie mahuhie mone hinya wa kuria wira muthenya toyo wa mathako wira-ini ugikungwirwo thi yothe. Undu wona wa woka guku wa canjamuka ri mundu ruo uthiaru wi fresh undu ngiambiriria muthenya wega ona ungikora hena wira ungi gutigaritie office ri ukiuruta ruo ukoragwo wi mucanjamuku no gakorwo kinya ru ngoro yaku ri ingenu. Rwimbo ni rwakira metha nacio ni ciarurwo kiharo nakio ni kiahwa o mundu athi mawira-ini make amu muruti wira mukenu arutaga wira muthaka. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai.